Kiumia kihituku mucemanio wa kana wa kwenderia Kenya riboti ya BBI watafanĩirio kaunti-inĩ ya Kitui na ngũĩ iria cieyumĩririe ikihana ta ciacora mwerekera uria mĩcemanio ĩno ĩngĩoya na moimĩrĩra mayo. Jumamothi ĩno ya tarĩki 8 kaunti cia Nakuru na Meru nĩcio ingĩgucĩrĩirie namba nene ya atongoria mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti, o mwena ũgĩbanga kwendia riboti ya BBI na njĩra ĩrĩa marauga njagĩrĩru makĩria na hatarĩ nganja ni ũndũ ũngĩambatĩirie ũrugarĩ wa ũteti. Umebaki nje, shauri yako. Gari hii itaenda na haina break. Inaendelea na itafika kule inaelekea. Welcome them to these rallies because we want to build bridges of friendship. No gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya Daniel Toroitich arap Moi kĩgarũrĩte gĩũthi kĩa ũteti. Akenya makiona mbica ĩrĩa rĩu ĩtakoretwo ĩkĩoneka kaingĩ ya President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto marĩ hamwe mũingĩ-inĩ na atongoria arĩa matonanaga ritho kwa ritho makimatia ndũgũ na ũrugarĩ wa ngeithi na mĩtheko. Mũnini wa President William Ruto na Senator wa Baringo Gideon Moi Mũriũ wa Moi arĩa makoretwo na wĩrano wa kĩũteti kwa ihinda maragĩire na mweke wa kũrĩana kĩhanya thutha wa Moi gũkua na kwa ihinda njatũkano ciao cikamba kũriganĩra. Atongoria arĩa matakoretwo makionana maitho kwa maitho makioneka marianĩte kĩhanya hĩndĩ ya igongona rĩa kuonania gĩtĩo kĩa mũthia kũrĩ Moi na rita rĩa mbere ihinda-inĩ iraya rũri rwa ũrũmwe rwĩcorete mũthia-inĩ ma aingĩ. Wendi wa Moi na ũrĩa warĩ uge wake hĩndĩ ya wathani wake wa thayũ, wendo na ũrũmwe ũkĩyumĩria hatarĩ nganja. Tondũ nĩtũkoretwo tũkĩgucania mĩena na mĩena, gaka nĩ kahinda ga kuga Ngai aratũtangathĩra ũrĩa president augaga peace, love and unity. Ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũracakaya gĩkuũ kĩa Moi, Akenya no megũthiĩ na mbere na kuona ũrũmwe wa atongoria kĩrĩa gĩtoĩkaine arĩ kana ũrũmwe ũyũ nĩ ũgakorwo kuo thutha wa tarĩki 11 kiumia gĩũkĩte rĩrĩa Moi agathikwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.